O ta uria muthenya wa guciarwo ukungũagĩrwo na gĩkeno kĩingĩ, muthi wa Jamhuri uria bũrũri wa Kenya waheirwo ikĩro cia gwĩkindĩra ta bũrũri nĩ muthi ũiyũkĩtio na njĩra nene nĩ ya Kenya, na nĩkĩo meyumĩrĩtie na njĩra nene kĩharo-inĩ kĩa Nyayo igongona-inĩ rĩa kĩbũrũri rĩa gũkũngũĩra muthi ũyũ. Aingĩ makuĩte bendera, angĩ makehumba na matonyo marĩ na marangi ma bendera kuonania wendi wao kũrĩ bũrũri wa Kenya. Atongoria kuma nja wa bũrũri hamwe na maabitha a ngathĩ ya igũrũ bũrũri-inĩ magĩkinyia ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na mũtumia wake Dr. Joyce Kindiki magĩkinyia ndagĩka nyinyi mbere ya gũkinya gwa President William Ruto. Onake First Lady Rachel Ruto agĩkinya igongona-inĩ rĩrĩ. Gũkinya kwa President Ruto kwamũkĩrĩtwo na ngemi na andũ hiũ, na ageni othe kĩharo-inĩ gĩkĩ makĩrũgama ĩrĩ ta njĩra ya gĩtĩo kũrĩ President wa gatano wa bũrũri wa Kenya, arĩ o we mũnene wa mbirarũ ciothe. Na thutha wa rwĩmbo rwa bũrũri, President ota mũtugo nĩ akaguĩte ngandi ya gĩtĩo ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ maabitha kuma honge ciothe ithatũ cia mbirarũ, rũhonge rwa thĩ nyũmũ, rwa rĩera-inĩ ona rwa maĩ-inĩ. Kuma hau, monanio ma mbirarũ cia rĩera-inĩ marũmĩrĩra magũbĩrĩrĩkia ndege na gũcinyogondera rĩera-inĩ. Mizunguko ya kushoto kwa haraka. Badi citiganĩte cia maabitha a honge citiganĩte cia borithi, cia thoitha na wa mwanya mũno mambura-inĩ ma mwaka ũyũ nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa maabitha a borithi arĩa marĩkĩtie kũhũndũka na mũciĩ kuma mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Mahoya ma kwambĩrĩria igongona rĩrĩ matongoretio na njĩra ya gĩithĩramu, gĩkristiano ona kĩndũire. Jamhuri Day. Mũthako ũyũ wa ngerekano kuma kũrĩ athaki marĩ gatũ ũgĩtwarana na gĩtongoria kĩa mwaka ũyũ kĩa mambura maya, kĩrĩa nĩ gĩa kũgathĩrĩria ũgendi bũrũri-inĩ. Rwĩmbo nĩ rũgũthithĩtio mĩthũ ĩkarega ndare mambura-inĩ maya, rũgĩtongorio nĩ aini ngũthi, na ona President Ruto ndanareka rũrĩre thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Maria wa Mũigana.